Ũngĩ Ikino, ũngĩ Sabasaba. O mũndũ agethe andũ ake na kũu. Ngai hena andũ, o mũhunjia hena andũ ũrĩa akoragwo aigĩirwo. Tiga ningĩ tũgucanagia gũkũ Lusibeka. O mũhunjia nĩ arĩ andũ ake. Ta rĩu we wetereirwo nĩ arebi mena gũkũ ũguo, ũkamahunjĩria makũigue, tondũ matingĩigua arĩa me kũu. Na nĩkĩo onaga gĩtonga kĩerire Ayubu, etagwo atĩa? Gĩkĩmwĩra mangĩaga kũigua arĩa me kũ. O mũndũ arĩ andũ ake arĩa mabatiĩ kũmaigua. Bwana Yesu atukuzwe. O mũndũ arĩ kĩndũ gĩake. Nĩkĩo wonaga thĩ ĩno mũkona mwanake mũgatũra mũganda angĩhikania, akahikia mũndũ mũthaka gũgũkĩra, tondũ aigĩirwo kĩu. Bwana Yesu atukuzwe. Are you happy to be in the presence of the Lord? Muko na furaha kuwa katika nyumba ya Bwana? Mũramisĩte? Reke ngwĩre, we tũrarĩ kũrĩa Western. Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũhete makanitha ta matano marokĩra kũu. Amen. Na tukapatiwa salamu na pasta wetu wa Bungoma. Mumezipokea? Pasta wetu wa Bungoma alitupokea na kanisa letu la JCM Bungoma wakatupokea vizuri. Rĩu kũrĩa kwĩna makanitha nĩ marĩũka gũkũ. Ũguo mũrona magĩka TV nĩ mageka gũkũ. Ndĩmagĩrĩte biũ. No reke ngwĩre rĩrĩa baba kwagwetirwo nĩ ahurũka. We. Twanyitagĩrwo Eldoret. Twerirwo kĩrori kĩu gĩkĩrwo nyĩmbo gĩthiũrũrũke nginya mathiko magathikanwo. Ngĩra aya tũkũra ũtukũ. Tuorire ũtukũ. Bwana Yesu atukuzwe. Tuorire tukimenya twacoka ya Kisumu nĩ gĩkũnyitwo na gĩkĩrwo nyĩmbo. Twacokire ya Eldoret. Yarĩ thabarĩ ndaihu lakini Mungu akatufikisha. Tuorire nginya gĩgĩthũka kũgũrũ. Twacokire gũkũ kĩohoretwo magũrũ arĩa marakĩonire wiki. Mamwe magaikio na ni ona kĩohorwo tũtiarũgamire tũugire mohore makĩũria tũthondeke ĩhĩ. Maigei ngari nĩ tũgathondekere Nairobi. Rĩu ningĩ nĩ kũra. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini tunafurahia Mungu kwa sababu raha na injili inaendelea vizuri na Kabagara no gatũnyitĩrĩire mũthi na mbere na gũkahoera na mũthi na mbere na kũhoera Joy Millers na to kũhoya ona mũkarĩe tondũ noko tũkĩmũhe aku gũkũ andũ arĩa matũnyitagĩrĩra na inyuĩ manyitagĩrĩre. Githĩ hau ti hega? Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu JCM, hujawahi kuja hii kanisa, lakini unaisikiaga watu wakisema na huko nje ni mzuri, ni mbaya, tuwera, sijui nini. Hebu kama unasikianga JCM na umeshawahi tamani kuja hapa, hebu simama. It is your first time. Simama tu kwa miguu yako. Ni mara yako. Kanisa oneni wageni. Let us celebrate our visitors. Weka mikono zuri juu ya kichwa chako. Let us celebrate our visitors. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Simama. Simama usalimie wageni kwa niaba yangu katika jina la Yesu. Amen. Wageni ni baraka kwetu na huwa tunafurahi wakija. We, kanisa nusu ni wageni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wageni, wageni wetu. Mimi naitwa Bishop Ben na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimeoa mke mwanamke. Ndio huyo. Simama mama manga. Urugama rugamage. Zunguka wakuona wakusalimie hivyo. Huyo ndiye mke wangu. Na ameniambia kitu mzuri sana. Ameniambia wamama wote wabaki baada ya ibada. Sio ni kitu mzuri? Amen. Kwa hivyo mama mtabaki. Leo my chairman aliniongelesha na akaniambia atasoma kanisa la kule home. Orara mudhuri kana hinyo. Amen. Bwana Yesu utaongeleshwa. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na chairman akanipatia salamu zenu. Mmepokea salamu za Mr. Charles? Ako pale Nyahururu na hapo ndio anaenda kuabudu, na kwa hivyo tulimpatia salamu pia apatiane nyumbani katika jina la Yesu. Lakini naona tuko na mke wake Mama Ken. Mungu akubariki kwa sababu ya kusimamia mzee hata wakati hayuko. Amen. Siku ya leo ni siku ya baraka sana kwetu kwa sababu Mungu ametuwezesha na ametuneemesha. Sisi tunaitwa Jesus Christ Compassion Ministry na tumewakaribisha hapa. Twitagwo ngwataniro ya kuiguanira tha, ithuĩ twatwire matua ma gũcokanĩrĩra, tuikaranagie, tuiguanagĩre tha na ithuĩ tũkarathimwo. Ken, nĩ ndakena nĩ gũkuona na rĩu gũkindĩrie ũgama rĩu nona tiga wambire gũthiĩ nĩ ũngĩhikanĩtie. Naona ukire wecetwo haria windows aingĩ maikaraga. Karibu tena. Tunapenda Ken, ni baba yetu na ni mzee mzuri sana. Kwa hivyo karibu katika nyumba ya Bwana na ukae hapa. Siku ya leo sina mambo mengi, kwa sababu mnajua mambo mengi yamefanyika nchini na yote tunayaombea na ni nchi yetu. No njĩtĩkĩriai o rĩngĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũgũra itĩ, mwĩhũrĩre irũhĩ rũngĩ. Sasa tuko na viti nyingi, hata nimeona zingine zimewekwa pale. Sasa hiyo ndiyo furaha, because we are entering into a season of abundance. Na toguo mũrarehera kanitha ĩkagĩa na maũndũ maingĩ, ona inyuĩ gĩai na nyingĩ imwe mũigage handũ mwena-inĩ, muhe mũrĩte mũkaigania na mũkaheana imwe, mũkagĩa na kĩndũ mũrona mũigĩte handũ. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo kama ambavyo tumefanya, tumeombea watoto wetu ambao wanafanya mitihani. Kwa sababu ya kuchanganyikiwa, tutimenyaga riu ni tani ndatukanĩirwo biũ Sami, ndimenyaga igeranio nĩ kĩ na kĩ, ndimenyaga nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ kĩrekwo. Ona Arsenal wakwa ndiũĩ class K, ma ndiũĩ, niĩ ndiũĩ tondũ nĩ ndatigĩte 1 2 3 4 nginya 8. Rĩu taigua mwana wa nene haha aranjĩra atĩ areka KPSEA, rĩu ĩyo nĩ ndũ, niĩ ndiũĩ. Na nĩ wega kaba nemwo kũmenya standard kĩ na hote kũrĩha bithi, ndinyitaga tondũ nĩ mũĩ kanitha ĩno nĩ tũheaga ciana citũ success cards. Na rĩu wĩra ũcio rĩ, nũ mwarimũ gũkũ? Walimu wako wapi hapa? Mwalimu, kama wewe ni mwalimu, hebu simama. If you are a teacher by profession, simama. Ndimwĩra mũrũgame tondũ gũkũ nokuo mawĩra monekanagĩra. Na arĩa matarĩ a TSC, ngoya ndicha ici cianyu ngahungura. Wewe ni wa TSC? Umeajiriwa na serikali? Bado, na unasema wewe ni wa TSC. Nĩtũgeragia mũno tũkona ũrĩa arimũ aitũ gũkũ mekũingĩra thirikari-inĩ magakĩrĩkĩrĩria wega. Kwa hivyo walimu ambao mko hapa, mũtũteithagie na syllabus, mũgatwĩra kĩgeranio gĩkĩ gĩgekwo rĩna na rĩna, ili wazazi wanatupatia majina ya watoto wao mapema, tunawapatia success card. Nĩ nyonaga nĩ mamotivataga. Are we together? Monete success card yumĩte kanitha na twĩnacio gũkũ. Tũcabithagia success cards, tũticiandĩkaga mwaka kana nĩrĩ, tũtigagio rĩtwa rĩa mwana nĩgetha twamenya nĩ mwana ũrĩkũ, tũkandĩka rĩtwa na tũkahũra stamp ya kanitha. Koguo arimũ mwamenya kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka, allow us tũmenyage mbere nĩgetha marĩtwa makaneanwo kũrĩa. Ta rĩu kũrĩa kwĩna success card hakuhĩ cotton igĩrĩ, no tũtiũĩ nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ, na niĩ ndiĩmenya tondũ ndirĩ mwarimũ na ndiũĩ nĩrĩ. Kwa hivyo walimu wetu, hata nyinyi sasa anzeni gũkoragwo na mandagĩtarĩ gũkũ, nĩ gũkoragwo na andũ a biacara, rĩu na inyuĩ arimũ oyai mweke ũcio nĩgetha mũtũmenyithagie, tondũ Ngai ateithia ica ikuhĩ rĩrĩa tũgaka cukuru itũ, no inyuĩ mũgatongoria cukuru ĩyo na tũmũrĩhe wega. Cukuru ya JCM mũtikagoma na mũtikegaragaria bara. Amen. Na arĩa arimũ arĩa akũrũ nĩo tũkanengera ma principal na acio angĩ ũguo mathi matongoretie. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrakinya. Angĩkorwo ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũrakinyire rĩ, ithuĩ ona wa cukuru ndũgagĩkinya. Njunjĩ cio ũgatuĩka kĩ cukuru ĩyo? Ti ngumbarũ. Amen. Kwa hivyo success cards ziko hapa, tafadhali tujulisheni. I know hata ofisi ya chini huko kwa TV bado kuna success cards mingi ziko huko na carton. Mary anajua hivyo. Kwa hivyo Mary, mapema na ucio niguo wira waku wakumenyaga niki kira happen, tugeka in advance ciana citu cikamukagira success cards. Kama vile mmeambiwa, Next week tunaondoka, tunaenda Kilifi, na nimeambiwa kuna watu wengi wamejiandikisha, although aingĩ ndirona ta marathi Kĩamũro marenda gũthiĩ tondũ twaugire nĩtũgetubĩra, twaugire nĩtũkaingĩra iria, na ndatuĩria aingĩ anyu ti Kĩamũro mũno mũrenda gũthiĩ maĩ-inĩ, na no wega tondũ nani no ndĩrathiĩ gwĩrinda. Maica maya nĩtũikarei wega andũ a Ngai. Nĩwona mũratigana na mũndũ ira, rũciũ kaheo riboti ĩngĩ. Ibu ĩtĩkĩrai mwĩna nene for the first time tũmuone mũtarĩ iremba. Ona kaba tũrigagwo nĩ arĩa, ũkona mũndũ ũrĩa nĩũramũmenya, ũkarigwo nũ ũrĩa, nĩ ndĩramũmenya ũthiũ, nĩ ndĩramũtheria, no kuma haha itamũĩ rĩ. Ĩtĩkĩrai tũthiĩ kwanja kũrinwa gũkũ, at least tũmenye ũrĩa mũhana, tũmenye nũ wĩ kĩhara na nũ ũtarĩ. Tondũ niĩ nĩndĩkũagĩra wa kĩmotho, no korwo mũtũrĩre wothe ndũrĩ njuĩrĩ, nĩkĩo no korwo nĩkĩo wĩ mũkũrinu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tutaenda next week, tutaambiwa na protocol team tunatoka hapa siku gani, ili tuende tukamtawaze kasisi wetu mchungaji Maina, ili aweze kusimamia vizuri kanisa letu la Kilifi. Youth conference bado iko, na hiyo najua wachungaji wa vijana mtasemezana pale na vijana. It is my urge once again, niwaombe muzidi kujiandikisha. Nĩ kũrĩ kana ndoigĩte karehwo gũkũ, karĩa karĩ gatũku kĩromo, and through Pauline nimeambiwa huyo mtoto leo ako hapa. Ako wapi? Ili niweze ku encourage wazazi. Kana gaka gaciarĩtwo kahana ũguo mũrona. Unaona? Huyu mtoto alizaliwa akiwa hivyo, lakini saa hii ni mtu tofauti. Ako wapi? Ah, good. Let us appreciate God for healing her. Amen. Kuja Pauline.